yake nĩĩriraga aiguithania ũũru. Nĩ ũndũ ũthanaga gũkirĩrwo ciumaga kwĩ Mwathani Ngai witũ. Rĩu ithuĩ nĩtũremete na nĩtũregete kũigua mũgambo wa Jehova Ngai witũ tũgere njĩra cia watho wake ũrĩa atũheire. Karatathi namba 2 ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai nĩtũkũrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ. Magano maitũ tũmombũrage na tũtikamagwĩkĩre kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmombũrage na ngoro hone cinyihĩte na ningĩ na ngoro iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kwehera mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona tũthuithũka nĩ twagĩrĩire tũkũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihie hĩndĩ ciothe. No makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩka wĩra tũnganĩte tũkagoma na hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno o ta ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩka. Gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairwo nĩmo, na nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ na nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio ndamũthaitha mũno inyuothe mũrĩ haha, tuge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mawatho maitũ makinye gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe, aringi wĩra no nĩkwĩtia twĩtĩtie njĩra yaku, tũgatũũra ta mbũri ciũrĩte, tũrũmĩrĩre mũno maũndũ ma ngoro ciitũ ona merirĩria macio. Rĩti maaĩ maku matheru, tũtingĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na twĩkĩte marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro ciitũ itinagwĩtamarĩte. No rĩu Mwathani, tũiguĩre thaithũ ihenya maku, wekĩrĩra mekũgũra mehia mao, rĩrĩa mareke ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa wĩrĩga Roho wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Ningĩ rĩu twĩga mũno ũtũũro wake, ĩtĩkĩra gũtũma thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu na tũrĩ ahoi, nĩguo rĩĩtwa rĩaku rĩrogocagwo. Amen. Mwenyezi Mungu Baba Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hupendezwa na kuridhia toba, wafu kuwa hai na waliopotea kumrudia Bwana. Wema na fadhili za Bwana zitawafuata siku zote za maisha yenu, nanyi mtakaa nyumbani mwa Baba milele. Amen. Mwathani tumũraihĩra mũciitũ, Ngai wa gũtũhonokia, Ngai witũ arogocwo na Mũriũ na Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Tũrũgamĩte ũguo tũthomere thabuti ya mũthenya. Tũthomere tuothe thabuti ya Benait, ũkanitũinĩre Jehova twĩ hamwe. Tũinĩre Jehova twenete, tuonere ihiga rĩa gũtũhonokia, nĩtũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova, tũmũgathe, tũmwambĩre na thaburi tũkenete, nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe. Ciaka ciothe imoko-inĩ make, ona hinya wa irĩma nĩ wake. Iria inene nĩ rĩake, na nĩwe warĩũmbire, moko make nĩmo mombire thĩ ĩno. Ũkai tũmũhoe tũmũinamĩrĩre, na tũturĩrie rĩu Jehova mũtũũmbi, nĩ ũndũ nĩwe Ngai witũ, na ithuĩ tũrĩ andũ a rũũru rwake, na tũrĩ mbũri cia guoko gwake. Ũmũthĩ mũngĩigua mũgambo wake, tigai kũũmia ngoro cianyu, o ta ũrĩa mwaiguire kũu Meriba, ona kũu Masa werũ-inĩ, hĩndĩ ĩrĩa maithe manyu mangĩendire ningĩ makĩngĩrĩrwo nĩonagĩra wakwa. Ngĩigua ũũru nĩ ũndũ wa ũcio wa mĩaka 40, ngiugaga, aya nĩ andũ maikaraga ngoro-inĩ ciao na matiũĩ njĩra ciakwa. Nĩ ũndũ ũcio ngĩĩtana ngarĩte ngiuga, matigatũũra kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ, ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Tukare thomere igoma rĩa mbere. Isomo ritũ rĩa mbere
Tukurera kuma Joshua 5 kwambĩrĩria kamũhari ka mbere nginyaga 12. Joshua 5 mũhari ka mbere nginyaga 12. Na gũkinya atĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa athamaki othe a Amori arĩa matũũraga mũrĩmo ũcio wa Jorodani o kũu mwena wa ithũĩro, ona athamaki othe a Kaanani arĩa matũũraga mĩena iria maiguire ũrĩa Jehova ahũithĩtie maaĩ ma Jorodani, makeherera ciana cia Isiraeli o nginya hĩndĩ ĩrĩa twakorirwo tũringĩte mũrĩmo-rĩ, makĩiyũrwo nĩ maaĩ nda, makĩigua ngoro ciao ta ikuĩte o gũkua nĩ ũndũ wa ciana cia Isiraeli. Hĩndĩ ĩyo Jehova agĩkĩra Joshua atĩrĩ, harĩ ciana cia Isiraeli. Joshua agĩthondekithĩria hiũ cia mahiga na nyaigĩ, akĩruithĩria ciana cia Isiraeli kĩrĩma-inĩ kĩrĩa gĩetagwo kĩrĩma gĩa ikonde. Na rĩrĩ, ũndũ ũrĩa watũmire Joshua aruithanie nĩ rĩrĩ, nĩ atĩ arũme othe arĩa moimire Misiri, o acio othe mathiaga ita, nĩ makuĩrĩire o kũu werũ-inĩ me rũgendo-inĩ thutha wa moima Misiri. Nao othe marĩ aruru, no rĩrĩ, arũme arĩa othe maciarĩirwo werũ-inĩ hĩndĩ ĩyo marĩ rũgendo-inĩ makiuma Misiri matiamaruithĩtie. Nĩ ũndũ ũcio ciana cia Isiraeli ciacangire werũ-inĩ mĩaka 40 o nginya hĩndĩ ĩrĩa rũrĩrĩ rũu ruothe, naguo ũguo nĩ ta kuga andũ othe a ita arĩa moimire Misiri maninũkirio nĩ ũndũ wa ũrĩa mataiguire uge wa Jehova. Nao nĩ andũ arĩa Jehova erire na mwĩhĩtwa atĩ ndakareka makone mao, na mwĩhĩtwa atĩ nĩ akamahe, naguo nĩguo bũrũri wĩ bũthi wa iria na ũũkĩ. Nacio ciana ciao iria Jehova arahũrire cikare ithenya rĩao, icio nĩcio ciaruithirio nĩ Joshua, nĩ ũndũ ciatũire itaruithĩtio, nĩ gũkorwo matiaruithĩirio rũgendo-inĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩkirie kũruithia rũrĩrĩ rũu ruothe, andũ othe arĩa magĩikaraga handũ hau o nginya makĩhona. Nake Jehova akĩĩra Joshua atĩrĩ, ũmũthĩ nĩguo ndeheria rũmena rwa Misiri rume kũrĩ inyuĩ. Na tondũ ũcio handũ hau hatihagĩtwo Giligali ona ũmũthĩ. Nacio ciana cia Isiraeli igĩkĩamba hema ciacio hau Giligali, nacio ikĩrĩa gĩathĩ kĩa Bathaka mũthenya wa 14 wa mweri ũcio, o hwaĩ-inĩ irĩ kũu werũ-inĩ ũcio wa Jeriko. Naguo mũthenya oro ũcio wa kerĩ thutha wa Bathaka ikĩrĩa irio iria ciarĩ o kũu mĩgũnda-inĩ ya bũrũri ũcio, ithondeketwo igatuo mũgate ũtarĩ mũimbie ona ngano hĩhie. Naguo mũthenya ũyũ ũngĩ wa kerĩ thutha wa mũthĩ ũcio ciarĩire irio cia kũu, mana makĩroka kwaga. Nacio ciana cia Isiraeli itigana gũcoka kuona mana rĩngĩ, no rĩrĩ ciarĩire maciaro ma bũrũri ũcio wa Kaanani mwaka ũcio. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa Joshua arĩ kũu
gũkuhĩ na Jeriko, agĩtira maitho agĩcothereria na atĩrĩrĩ, akĩrũgama mũndũ amũng'etheire anyitĩte rũhiũ rwake na guoko rũĩ rũcomore. Nake Joshua agĩgĩthiĩ harĩ we akĩmũũria atĩrĩ, wĩ wa mwena witũ kana wĩ wa mwena wa thũ citũ? Nake akĩmũcokeria atĩrĩ, aca, njũkĩte rĩu ta ndĩ mũnene wa mbũtũ ya ita cia Jehova. Nake Joshua akĩgũithia agĩturumithia ũthiũ thĩ, akĩmũgooca, agĩcoka akĩmũũria atĩrĩ, nĩ ũhoro ũrĩkũ we mwathi wakwa ũkwenda kũhe niĩ ndungata yaku? Nake mũnene ũcio wa mbũtũ ya ita cia Jehova akĩĩra Joshua atĩrĩ, amba ũrute iratũ ciaku magũrũ, nĩgũkorwo handũ hau ũrũngiĩ nĩ haamũre. Nake Joshua agĩĩka o ta ũguo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngatho kũigua tũrũgame na igũrũ tũinũe rwĩmbo rwega gũtikaraga tũthĩrĩirie thũmbĩ nĩgetha tũcoke twarwo ithomo rĩa kerĩ.
mwatũire mwamũranĩtio na Kristo na mwarĩ ageni ahingĩrĩrie na nja, mũtigatuĩke a ngwatanĩro ya Isiraeli. Na ha ũhoro wa irĩkanĩro cia maũndũ marĩa meranĩirwo mũtiarĩ ako, na mwatũire gũkũ thĩ mwagĩte ũhoro wa kwĩrĩgĩrĩra ona mũtarĩ na Ngai. No rĩu thĩinĩ wa Kristo Jesũ rĩ, inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie nĩ mũreharehetwo hakuhĩ nĩ ũndũ wa thakame ya Kristo. Amu nĩwe thayũ witũ, o we watũmire ithuĩ twarĩ erĩ tũtuĩke oro ũmwe, agĩgĩtharia rũhĩrĩgo rũrĩa rwatũhakanĩtie. Naguo ũthũ rĩ, akĩũnina na ũndũ wa mwĩrĩ wake. Naguo ũguo nĩ ta kuuga atĩ nĩ aninire watho ũrĩa wa maathani marĩa harĩ acio erĩ na amaciarithanie ũguo, na ningĩ nĩgetha atũme matuĩke mwĩrĩ ũmwe, amaiguithanie na Ngai na ũndũ wa mũtharaba, tondũ wa ũrĩa aninĩte ũthũ naguo. Agĩgĩũka akĩhunjanĩria ũhoro wa thayũ, thayũ kũrĩ inyuĩ arĩa mwaraihĩrĩirie, ona thayũ kũrĩ arĩa makuhĩrĩirie onao. Nĩ gũkorwo nĩ tondũ wake we ithuĩ a iruka icio cierĩ twĩtĩkagĩrio tũkinye harĩ ithe witũ tũrĩ thĩinĩ wa roho o ũmwe. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, rĩu mũtikĩrĩ ageni na agendi, no nĩ mũtuĩkĩte ene itũũra hamwe na andũ arĩa amũre, na mũgatuĩka a nyũmba ya Ngai, mũgagĩakwo gĩtina-inĩ kĩrĩa gĩa atũmwo na anabii. Nake Kristo Jesũ we mwene agakorwo atuĩkĩte ihiga rĩrĩa inene rĩa koine. Na rĩrĩ, nĩ thĩinĩ wake we mwako o wothe ũgwatanagio hamwe ũtuĩke o ũmwe, ũkanenehaga o nginya ũgatuĩka hekarũ theru ya gũtũũrwo nĩ Mwathani. Ningĩ nĩ thĩinĩ wake ona inyuĩ mũrakwo hamwe mũtuĩke gĩikaro gĩa gũikaragwo nĩ Ngai mwĩ thĩinĩ wa roho. Igatho Ngai tũrũgame na igũrũ ithuothe tũretũthara bata kũrĩ wĩtĩkio wa atũmwo. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai nĩ mũrĩ hinya wothe, Mũmbi wa igũrũ na thĩ, na agĩtia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe, Mwathani witũ, wacĩra mũrĩkĩte gwo Mariamu, wagĩrĩire nĩ ũndũ wa Mũtheru, akĩnyarũrĩra Pọncio Pilato, akĩamba mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma, mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, arĩ aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Mwene Hinya Wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũgacĩrithia arĩa merĩ na arĩa makuĩte, na ningĩ nĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru Katholiko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũrĩka kwa mwĩrĩ, naguo mũgũtaganĩra. Mwathani aroikara na inyuĩ. Nĩtũhoe Mwathani tũiguĩre tha. Ithe witũ wĩ igũrũ, Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani irathima athani aitũ, umbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Tũheo thara ya ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kiumia ũrĩa wĩtagwo kũiga gĩthima, kana mũthenya wa kiumia mbere ya thaũni. Mwathani we ũtũrutĩte atĩ maũndũ marĩa mothe twĩkaga tũtarĩ na kĩendano nĩ matũhũ. Tũma Roho Mũtheru waku kũrĩ ithuĩ na ũtũitĩrĩrie kĩendano kĩu kĩega mũno gĩa kũheanwo na nĩkĩo kĩohi kĩa ũhoreri na nĩ kĩa maũndũ marĩa mothe magĩrĩire. Nakĩo nĩ kĩndũ kĩrĩa mũndũ o wothe ũrĩa wĩ muoyo angĩkorwo ndarĩ nakĩo ona gũta arĩ mũndũ mũkuũ harĩ we. Ĩtĩkĩra gũtũhe maũndũ macio nĩ ũndũ wa Mũrũguo wa mũmwe Jesũ Kristo. Amen.
Tũnyitanĩre ithuothe na rĩo ya kerĩ na nĩ ya kũhoya Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtaganu. Ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wakwa ona hanini. Tũgĩkĩra ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩkĩra hinya ũrĩa wamukuua itũothe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Tũhoe narĩ wega Ngai atũhe wega wake twĩ hamwe. Mwathani Ithe witũ wa igũrũ, wee Ngai mwene hinya wothe, nawe ũtũũraga tene na tene, nawe ũtũtũũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ. Ũtũgitĩre o mũthenya waku mũnene, na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ na ũrĩkũ ũmũthĩ ũyũ. No ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekũhotera wee ũrĩaga, nĩgetha tũkĩka marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Rĩu tũkwenda kũhe kwaya ya Gĩkũyũ, Gĩkũyũ kwaya, ũkĩmwĩkĩra presentation.
kĩraimo nĩgetha tware gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩa kũgathaia Ngai. Tusimame sote tuweze kumsifu Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni wale durayale ivetoria Ngai. Mwathani arogocwo. Ure kuga wale niwa ivetoria Ngai. Na tũkuga rĩtwa rĩake rĩrogocwo maũndũ-inĩ mothe. Twĩthagathage nĩgetha tũmũgoce na tũmũthagarie. Pige Bwana Yesu makofi. Bye.
ndĩrenda wambararie moko maku na igũrũ nĩguo wĩre Jehova Ngai nĩ wega nĩ ũndũ wa mweke ũyũ atũhete. Ũngĩhota kũhinga maitho mũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa haha tũkinyithĩtie mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova Ngai nĩ tũkuuga nĩ wega nĩ ũndũ nĩ wagĩrĩire gũcina mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩthiĩ ũcio Ngai nĩ ũndũ wa kwagĩrĩra gwaku Jehova Ngai
Tukire rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani, twoka nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, twoka nĩgetha tũgũthathaiye, twoka nĩgetha tũgũcokerie ngatho nĩ tondũ nĩtwarahũrire twĩna ũgima wa mwĩrĩ. Nĩtũĩ hwaĩ kwĩna andũ marakomire na matinaroka gũkĩra, na angĩ mokĩra mĩĩrĩ yao ĩthĩte ũru na marekwo nĩ gũthiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Ithuĩ Mwathani wĩtĩire rũcinĩ rũrũ rwega, twĩ haha nĩgetha twaranĩrie na ithuĩ, twaranĩrie nawe, nawe Mwathani ũtwarĩrie, tũkwĩre maũndũ marĩa matũritũhĩire, na tondũ nĩũtwĩrĩire atĩ tũrehe mĩrigo mĩritũ kũrĩ we, nĩkĩo nĩtũkire nĩgetha twamĩrehe tũkiuma mũrango ũrĩa Mwathani tuge tũrĩ ahũthũ, tondũ nĩtũĩ nĩũgũkorwo ũcemanĩtie na mabataro maitũ. Wagũcokeria ngatho Ngai tondũ watũhe kĩheo kĩa muoyo, ona ũgatũhe mwĩhoko, ona ũgatũhe Mũrũngũ Jesũ Kristo nĩgetha oke gũkũ thĩ, anyariirwo, thakame yake ĩitwo nĩgetha ĩtuĩke ya gũtũhonokia. Tũracokia nĩ tondũ nĩtũĩ thakame ĩyo ĩna hinya ona mahinda maya Ngai, gũtũma tuĩke a kwoherwo mehia. Na nĩguo tũrenda gwĩka rĩu Mwathani, kũhera mehia marĩa ũngĩtũona namo, marĩa ũngĩtũcukĩra, tondũ ti therũ nĩtũkwĩharĩria maita maingĩ, tũkehia nĩ gũtĩĩra gwĩka maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, ona tũgeka marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, tũgakwĩhĩria Ngai na gwĩciria meciria moru, gwĩciria we meciria moru, gwĩciria mũndũ ũngĩ na ũrĩa ũngĩ tũgeciranĩria ũru, ona tũkauga ciugo njũru, ona cia gũturia roho waku mũtheru. Twahoya Mwathani ũtũrekere o ũguo wetĩkĩrie Mũrũngũ oke gũkũ thĩ Ngai. Mahinda maya twahoya ũtũrekere nĩgetha rĩu tũkĩrehe mathaithana maitũ Ngai, ũgĩtũigue. Na waigua tondũ nĩtũĩ matũ maku matirĩ njikane mekũigua, Mwathani ũgũcoka ũtũrathime. Nĩtũrenda kũhoya nĩ tondũ wa families citũ Mwathani, iria ciothe represented nĩ andũ arĩa me haha Ngai. Families citũ Mwathani nĩũciũĩ, ũgacimenya mabataro macio Ngai, ũkamenya moritũ marĩa tũragerera ta families. Kwĩna ndigano ciĩkuo mĩciĩ-inĩ itũ Ngai, nĩtũrahoya ũrehe kĩhonia. Athuri na atumia arĩa magũkanĩire Mwathani, ũcoke kũrehe kĩhonia thĩinĩ wao. Ciana iria cihũkanĩire na aciari ao Ngai, kaya na rũmena rũnene Mwathani nĩtũrahoya atĩ nĩũngĩrehe kĩhonia. Nĩgetha Mwathani weka ũguo, kuma families citũ ũgatuĩka wa kũgocwo ona gũtĩĩo. Nĩgetha tũgĩcoka ona gũcemania kanitha-inĩ, tũgacemania twĩ families whole, cirehete ngoro nduthĩku na ngoro ingĩkũgatha, na we Ngai ũtuĩke wa gũtũrathima. Na nĩtũrenda kũhoya nĩ tondũ wa kanitha waku mũtheru ũrĩa we wegũrĩire na thakame yaku Ngai. Kanitha nĩwĩkĩte maũndũ maingĩ matarĩ mega. Tũraririkana ũhoro ũrĩa wĩkuo trend rĩu wa makanitha magĩtĩkĩria ũhoro wa atĩ arũme nĩmekũhikia arũme arĩa angĩ, kana atumia mahikie atumia arĩa angĩ. Ũcio nĩ ũndũ wĩ magigi mbere ya maitho maku Ngai, na nĩ tondũ wa meciria mau Mwathani nĩtũkwenda kũhera, na tũkahoya atĩ Mwathani nĩũngĩtũteithia tũrecognize ũrĩa we wendete, tondũ kĩambĩrĩria-inĩ kĩa maũndũ mothe wombire Adam na ũgĩcoka ũkĩmũmbĩra mũtumia wake Hawa. Ndwamũmbĩire mũndũrũme ũngĩ, wamũmbĩire mũtumia. Koguo Ngai ũguo nĩguo tũretĩkia atĩ ũguo nĩguo wendi waku, na nĩtũrakũmithia roho ũcio mũũru wa homosexuality na gayism na lesbianism. Maũndũ macio Mwathani tũramakũma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ona tũkahoya ciana citũ iria tũrarera Mwathani nĩũngĩmonereria njĩra ĩrĩa njega, atĩ we nĩwe ũrathimaga kĩhiko. Kĩhiko kĩu kĩa mũthuri na mũtumia nĩkĩo gĩcokaga gĩkarehe ciana, tondũ ũguo nĩguo wathire Adamu na Hawa mathiĩ nĩgetha maciarane na maihũrie thĩ. Mũndũrũme na mũndũrũme erĩ mangĩgĩciara atĩa, mũtumia na mũtumia erĩ mangĩgĩciara atĩa? Ũhoro ũcio nĩtwaregana naguo, na twahoya irathimo thĩinĩ wa families na thĩinĩ wa andũ aitũ ethĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa marĩhikanagia mũthuri na mũtumia, na nĩ ũrĩ irathimo ũcio Ngai.
twahoya ona nĩ tondũ wa atongoria aitũ a kanitha Ngai, mabishop maitũ marĩa wĩcagũrĩire, tũramahoera Roho waku Mũtheru Ngai nĩgetha matũtongoragie kũringana na ũrĩa we ũrenda. Tũrenda kũhoera Ole Sapit, na tũkahoera bishop witũ wa diocese ĩno itũ Charles Mũturi Ngai, ona arĩa maathanaga thĩinĩ wa diocese ĩno hamwe nake, othe Mwathani tũramarehe mbere ya Mwathani nĩgetha ũmarathime na ũmaitĩrĩrie Roho waku Mũtheru nĩgetha matũtongoragie kũringana na ũrĩa ũkwenda. Tũrenda kũhoera ona atungatĩri othe arĩa rũrũ maratungatĩra andũ aku Ngai makanitha-inĩ, each one of them Mwathani tũramahoera kĩrathimo kĩa mwanya nĩgetha matuĩke a kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa maratungatĩra. Tũrahoera families ciao cia atungatĩri acio Ngai, nĩ tondũ mangĩakorwo maimĩte mĩciĩ solid matingĩhota kũrehe maũndũ solid kũrĩ congregation. Ũguo nĩ tũrakĩmahoera meta families, atumia ao na ciana ciao Ngai mateithie nĩgetha magakoragwo na thayũ, makahe mũtungatĩri kana mũtungatĩri mũndũrũme kana mũtungatĩri mũtumia akiuma gwake mũciĩ agĩthiĩ kanitha-inĩ agakoragwo na thayũ waku, nĩgetha thayũ ũcio akaũrehere kũrĩ congregation. Tũrenda kũhoya ona nĩ tondũ wa evangelists arĩa mekuo thĩinĩ wa makanitha maitũ Ngai magĩteithania na atungatĩri, Mwathani onao ũmarathime. Ona ma-leaders twamahoera Ngai, ona ciama cia kanitha thĩinĩ wa makanitha marĩa wĩcagũrĩire. Tũrenda kũhoya nĩ tondũ wa kĩama gĩa kanitha ũyũ witũ Ngai, arĩa wĩtĩte matungate gwa kahinda gaka Ngai, onao ũmarathime na ũmateithagie nĩgetha magĩtua matua ma gũteithia na ma gũkũria kanitha. Tũrenda kũhoya nĩ tondũ wa akristiano aitũ aya mokire mũthenya wa ũmũthĩ Ngai, ona arĩa maimĩkuo service-inĩ ya Gĩthũngũ, ona nĩ tũrenda kũririkana akristiano aitũ arĩa rĩngĩ matĩrĩte na mahenereirio makora kanitha-inĩ Ngai. Mwathani ũmahutie na ihutia rĩa mwanya harĩa mũndũ arĩ, maringaringie ngoro ciao nĩgetha magĩe na mwĩto wa gũcoka kanitha-inĩ. Tondũ rĩrĩa tũkĩte gũkũ kanitha-inĩ nĩkuo tuonaga kũhũnio nĩwe ona kũnyua toro nĩ kiugo gĩaku. Rĩu nĩ tũrenda kũhoya Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno, tũgĩthiĩ gũthikĩrĩria kiugo kĩrĩa ũharĩrĩirie atĩ nĩ tũgũkĩthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mũhunjia ũrĩa ũgũtũhunjĩria Mwathani tongorĩa kũrĩ we nĩgetha ũhũthĩre o ta ũrĩa ũngĩenda. Ona tũgĩcoka kuuma kũinũka mĩciĩ itũ Mwathani, tũrahoya tũkĩririkanaga atĩ nĩ kũũmũ na kwĩna rũkũngũ rũingĩ, rĩera ti rĩega, no tũraiga atĩrĩrĩ, rĩera nĩ rĩaku, mbura, riũa, rũhuho na rũkũngũ, maũndũ macio mothe, those elements of the weather nĩ ciaku Ngai. Ithuĩ nĩ ithuĩ Mwathani ona ithuĩ tũrĩ aku na nĩ ũĩ kĩrĩa gĩtũbatarĩtie. Koguo twetiganĩria harĩ we Mwathani, tũkĩmenyaga atĩ nĩ gũtũhingĩria kũringana na ũtaana waku wa igũrũ. Tũrahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua na nĩ ũgũtũhingĩria o ta ũrĩa maũndũ matũtwarĩra. Nĩ tondũ wa Jesũ Kristo nĩkĩo tũrahoya ona tũretĩkia. Rĩu tũkũrũgama na igũrũ nĩgetha tũreane na bahasha macoki twende rwĩmbo rwa namba 124 Jesũ njikarie mũtĩ-inĩ. Tũrũgame na igũrũ tũrege gĩcunjĩ gĩa ikũmi maciaro ma mbere. Oh,
katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru sana na tunasema ni asante kwa sababu neno lako linatufunza na huwa ndio linatuwezesha kutii vile linavyotufunza Bwana. Watumishi wako hawa wametii neno lako la kuleta fungo la 10 kwa madhabahu yako na pia kuleta Bwana mazao ya kwanza kwa madhabahu yako na pia shukrani zako. Tunasema ni asante kwa sababu umewawezesha, umewapea kazi na ukawakumbusha ya kwamba ni vyema na ni haki na ni wajibu wakafanya hivyo Bwana. Kwa hivyo tunakuomba upokee kile wamekuletea kama fungo la 10, upokee Bwana zao la kwanza ambao imeletwa mahali hapa kwa madhabahu yako, na uendelee Yesu Kristo kubariki kazi ya mikono yao. Ubariki Bwana shamba zao katika jina la Yesu Kristo. Hata wakati huu wa kiangazi Bwana, wewe waonekanie, tunakuomba. Bariki kila mmoja wao wakaweze kujua ya kwamba kuja mbele zako Bwana kuna faida, na kukubali kutii neno lako Bwana itakuwa ni faida kwako. Tuwabarikisha mbele zako katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Mungu awabariki sana. Mada ni Agosho. Amen. Bwana sifiwe sana. Amen. Tumisaidie mada ni Agosho. Amen. Tunashukuru sana kwa kuwa pamoja, na tukikutana huwa tunatiana nguvu, na nataka kwa niaba ya archdeacon wetu kuwakaribisha sana. Hayuko pamoja nasi, ameenda kule Ringodhia kwa sababu parish moja sababu parish za archdeacon yetu, na nakaribisha kila mmoja wetu, na ningependa kujua ikiwa kuna wageni. Kuna mgeni yoyote? Hakuna. Kwa hivyo hii kanisa sisi ni wenyeji and nobody else. Mwanza ni Agosho. Amen. Mpokee salamu zenye umetuachia archdeacon wetu, amesema tuwapee salamu zake. Je, umepokea? Ikiwa umepokea inua mkono. Nione kama umepokea salamu za archdeacon. Asante sana. Kwa hivyo kabla sijamrudishia viongozi wa ibada, ningependa kushukuru sana kwaya. Mtu apige makofi wa kwaya. Hata walikuwa ladies walikuwa 5 na wanaume wenye walikuwa wameimba walikuwa 2, nimepiga mahesabu, mwenye alikuwa anapiga kinanda. Kwa hivyo walikuwa watu 8 na wameimba vizuri sana. Na hata inaonekana tuko karibu kutoa kanda. Amen. Mada ni Agosho. Na kuna watu wengi sana si kuona. Kwa hivyo kuanzia ibada ijayo mwe mnavaa uniform kwa sababu mko nayo. Ili archdeacon najue kuna wenye hawana wanunuliwe. Tunaona? Wenye mko na uniform mwe mnaivaa. Wenye hawana tutajua, na ningependa Elizabeth afuatilie tuwe na list ya wenye wako na uniform. All of them, alafu wenye hawana uniform, wenye wako na uniform nitaanza nao. Kwa hiyo nikikuona hapa unajavaa uniform, unajua mimi tu nitakuuliza definitely baadaye, lakini hapa sio hapa. Nitakuja kukuuliza, lakini nimefurahi sana. Kwa hivyo ningependa sijui kwa sababu tuko na joint service tarehe 5. Ningependa tu hii wimbo muipone vizuri ndio mmoja kuwa ndio mtaiba wakati huu. Ni ombi langu tu. Lakini unajua nyinyi kwaya, nyinyi wenye kwaya vile kuna vile mnapanga, lakini ombi langu ingekuwa hivi. Mungu awabariki zaidi. Over to you, evangelist. Thank you. Tupigie makofi mchungaji Gaba. Watu kukaribisha wazee wote kukubali kuleta salamu za archdeacon wetu. Idalili tu kurugamana iguru twasitira rorero wa programu-ini rwa kunyita muhunjia witugeni muthenya wa muthi Brother Pius wa gututungatira na kigo kia Ngai. Mwitikire tuine rwimbo rwa mutugi wa magegania na kwa magana meri ma mirongo ĩtatũ. Tũraina citĩro na nyĩmbo cia tĩra 185 mutugi wa magegania. Ewa
utugire mwathani utuhotithagia gwika maundu maria twikaga mwathani ta aciari ta ciana ta ikariega a bũrũri ũyũ wa Kenya ta andũ a kanitha wa All Saints no tugira mwathani ututeithagia gũkindĩrĩka na gũikara na wĩtĩkio wa gũtũũra. Ũtugo ũcio nĩguo twahoya mũthenya wa ũmũthĩ mwathani, tondũ noguo ũgatũkinyia kũu gũtũũra na wathire gũtũthondekera gũikara Jerusalemu njerũ Ngai. Wĩtĩkĩre kwaria ngoro citũ nĩ tondũ tũgĩũka gũkũ tũkire nĩgetha tũcemanie nawe. Ona niĩ ngĩũka gũkũ mwathani njũkire nĩgetha njemanie nawe no warĩrie ngoro yakwa. Mau nĩmo matanya maitũ mwathani. Na tũkiuma gũkũ tũtikuma ũrĩa tũkire, nĩ tũkuma mwathani tũcemanĩtie nawe na nĩ tũkũgĩa na gĩtũmi gĩa gũgacoka Sunday. Tũrathime twagũthaitha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Kĩkĩkĩra. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ ndĩrona tũtirĩ na mũgeni ona ũmwe. Mwathani akũrũme mũno thĩinĩ ũguo. Niĩ njĩtagwo Pius Mũgeni na ndĩ mũhonoku nĩnyendete Jesũ Kristo nĩ ũndũ wa kũhonokia na kũnyenda na kũnguĩra nĩgetha andute mehia-inĩ. Na nĩndĩrakenera mwathani nĩ mũthenya wa ũmũthĩ ona nĩ mweke ũyũ wa kũrũgama mbere yanyu. Ti atĩrĩrĩ ningĩ kũhunjia mũno ona ndiũĩ. Mwathani arogocwo. No nĩ Ngai nĩ ũtugi ũcio twaina, ũtugi. Rĩrĩa gũcokia kamweke gaka njokerie acindikoni witũ ngatho na ngoro ndarĩ kuo nĩ ũndũ wa mweke wa kũhunjia na kwaria kiugo kĩa mwathani ona apostle team yake amĩtongoretie na ngabo tugatĩri ngabo na mũhunjia. Mwathani amũrathime mũno. Ũmũthĩ kana mweri ũyũ o ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩhunjĩrio nĩ mũtungatĩri ngabo akĩintroduce topic ĩno ya hinya mũno na topic ya hinya mũno ya owning kana kwĩgwatĩra roho wa permanent, the spirit of permanent, roho wa gũtũũra, permanent, roho wa gũtũũra. Na akĩintroduce wega mũno haha na akĩgweta ciugo cia goro mũno cia ũhoro wa kwĩgwatĩra ũhoro wa gũtũũra na ũhoro wa gwĩkindĩra na ũhoro wa gũikara ũkamenya atĩ niĩ hau nĩho njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na hau nĩho hakwa. Haleluya. Hau nĩho njagĩrĩirwo na ũkagĩa na roho wa gũkindĩria na roho wa gũtũũra. Na akĩaria wega mũno ũhoro wa gũtuĩka foreigner, ĩgũkorwo ndũrĩ mũtũũri wa kũu ũtũũraga, wĩ mũtũũri wa kũndũ kũngĩ. Na gĩtwĩra wega mũno ũhoro wa ũrĩa twatũũraga tũtarĩ a ũhoro ũyũ mwega wa Ngai. We were like Gentiles, twarĩ andũ matarĩ a ũhoro ũyũ, no tha cia Ngai na wega wa Ngai igĩtũteithia, Ngai agĩtũteithia na agĩtũrehe tũgĩtuĩka andũ o thamaki wa Ngai. Noguo twatũũraga rĩrĩa tũtarĩ hau. Ũguo nĩguo twatũũraga rĩrĩa tũtokaga kanitha ũyũ. Rĩrĩa mũndũ aikaraga ũrĩa wothe ekwenda, wathiaga ũmũthĩ ũkaigua ũmũthĩ nĩ ngũthiĩ kana ndigũthiĩ. Rĩrĩa waikarire waiga nĩ ũgũka kanitha ũmũthĩ na weharĩria wakĩra tene, atumia weka maũndũ marĩa mothe wĩkaga, weharĩria waharĩria andũ aku, ciana cia Sunday school ciakiuma mbere, andũ a Gĩthũngũ moima mbere, nawe woka ũkahora woka gũkũ gĩthomo-inĩ gĩkĩ kĩa Gĩkũyũ. That shows that wĩna roho kana roho ũcio wa gũkindĩria, roho ũcio wa gũtũũra wĩnaguo thĩinĩ waku, no nĩ kũmenya ũtamenyaga. Haleluya. Ibuku rĩrĩ rĩa Efeso rĩandĩkirwo tene mũno, thutha wa gũkũ rĩandĩkirwo after Jesũ akua kĩndũ 61 AD, hamwe na mabuku maingĩ ta Colossians na ibuku rĩa Philemon, na rĩandĩkirwo Rome, na nĩkĩo itũũra rĩa Rome na kũrĩa rũgongo. Na nĩ ibuku rĩna maũndũ maingĩ mũno na ũrutani mũingĩ mũno, na rĩkĩrorwo rĩonekaga nĩ ta rĩnyitĩte morutani mothe
maria makoniĩ ũkristiano mothe monekaga kũu thĩinĩ wa ibuku rĩu. Kĩaria hanini mũno ũhoro wa itũũra rĩu rĩa Ephesus kana Ephesians, kwarĩ na itũũra kana taũni yetagwo Ephesus. Nao nĩ makĩhoyaga Ngai wao ũrĩa mahoyaga mĩhianano, tondũ nĩ kwarĩ andũ mahoyaga mĩhianano na mahoyaga Ngai yetagwo Diana kana Artemis. Yaragĩa ũhoro, it was a god of fertility, ũhoro wa fertility kana ũhoro wa ũciari. Na nĩ ũndũ woguo nĩ kũrĩ na waganu mũingĩ mũno hĩndĩ ĩyo kana itũũra rĩu rĩa Ephesus. Na mawaganu ta macio twahoerwo haha nĩ leader witũ Jennifer, ũhoro wa homosexuality na maũndũ macio mangĩ mothe. Ngai ĩyo ya Diana kana Artemis yateithagia andũ kana andũ acio makĩrĩ andũ aganu mũno. Now, no overall message kana ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩ thĩinĩ wa ibuku rĩu rĩothe rĩa Ephesians rĩrarĩ ũhoro wa gĩkeno gĩa belonging. Gĩkeno gĩa belonging, the joy of belonging. Nĩ mũrĩa mamu nĩ mũndũ ũkuga atĩa? Gĩkeno gĩa gũkorwo wĩ wa kũu, gĩkeno gĩa gũkorwo wĩ wa Oceans, gĩkeno gĩa gũkorwo wa Daina kũu nĩ gwaku, wa Tito gĩkeno gĩa gũkorwo kũu nĩ gwaku, wa David gĩkeno gĩa gũkorwo kũu nĩ gwaku. The joy of belonging, ũkaigua nĩ gwaku. Roho wa gũtũũra kana wa permanence nĩ roho wa Ngai na nĩ Ngai we mwenyewe. The spirit of permanence nĩ Ngai na nĩ roho wa Ngai wa gũtũũra. Roho ũcio kana Ngai atũteithagia gũsettle down na gũkindĩrĩka. Ngai atũteithagia, atũhe roho ũcio, atũteithagia gũkindĩrĩka na kũmenya atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũndũ kana ndĩ mũkristiano wa all saints nĩ mũndũ. Na niĩ ndĩ mũkristiano, niĩ ndirĩ mũithĩramu, niĩ ndirĩ mũhĩndĩ, gĩthomo kĩrĩa kĩa ũhĩndĩ, niĩ ndirĩ wa denomination ĩno, niĩ. Roho ũcio atũteithagia gũkindĩrĩka na kwĩigua atĩ hau ũrĩ nĩho wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũrĩ. Nĩ gũteithagia gũsettle down kũrĩ ũrĩ, gũsettle down in the kingdom of God and gũsettle down in God, gũkindĩrĩka thĩinĩ wa Mwathani. Na nĩ ũndũ woguo rĩrĩa kwagĩa mathĩna, rĩrĩa kwagĩa na challenges iria ciũkaga na iria tũrĩ nacio, we tondũ wa gũkindĩrĩka na kũmenya wĩyũ thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai, ndũthiaga ndũrũgarũgaga gũthiĩ gwetha ũteithio kũrĩa gũtarĩ. Na no nyende kũmũririkania karũgano gakuhĩ mũno ga Saũlũ rĩrĩa endire gũthiĩ gwetha ũteithio kwĩ ngai ingĩ. Agĩtũmana nĩgetha athiĩ aragũrĩrwo, na gũtũmana gũtiganire we akĩenda gũthiĩ. Saũlũ ndarĩ na roho wa gũkindĩrĩka thĩinĩ wa Ngai ũrĩa wamũheire ũthamaki ũrĩa athamakaga. Na rĩrĩa athire agĩcoka, Ngai akĩmwĩra, ũthamaki waku wathirĩra? Roho wa gũkindĩrĩka na kũmenya wĩyũ thĩinĩ wa Mwathani. Roho ũcio ũtũteithagia kana gũkindĩrĩka, ũtũteithagia kũmenya atĩrĩrĩ, ku-understand maũndũ ma Ngai na ku-understand Ngai we mwenyewe na kũmenya ũrĩa ũrutaga wĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Haleluya. Atũteithagia kũgĩa na maciaro. Roho gũkindĩrĩka nĩ kũrĩ maciaro. Gũkindĩrĩka nĩ kũrĩ maciaro. Na maciaro ma mbere nĩ ũhoro ũcio wa gũsettle down na gũikara no kũiga gũkũ nĩ gwakwa na gũtirĩ nobody can tunya ũtara tũtiratukĩrwo nĩ ũtungatĩri ngabo na chidikono witũ. Roho ũcio ũtũmaga tũmachue kana tũtuĩke andũ. Maturity yayo nĩ gũtake responsibility thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ũngĩenda kũmenya mũndũ mũgimaru na mũndũ wĩna ũkinyanĩrĩte nĩekaga maũndũ, nĩendaga kũmenya maũndũ marathiĩ atĩa. Nĩkũoya ĩyo no sign ĩmwe ya mũndũ mũkinyanĩru. Nĩ ũrenda kũmenya, nĩ ũroria cheerleader waku wa matha, ũkamũria atĩrĩrĩ, haha na haha rĩ hegũikara atĩa? Nĩ ũroria mũtongoria waku wa cero, haha na haha rĩ hegũthiĩ atĩa? Nĩ ũroria
ũkoria awa vice wa kanitha witũ Honorable Mercy ũkamũria na haha Mercy haha niĩ ndĩrona wega nĩkĩ kĩrĩa speaker ici itekwaragia wega nĩkĩ gũkũ nyeki ĩno ĩrekereirio ũguo Mercy agakwĩra atĩrĩ karengi karathũki ĩtiguo kana Kamau rĩ ararĩ busy mũno ngwĩciona ndanahota nginya kũhata mũtĩ ũkamenya atĩrĩrĩ Kamau nĩ anogaga no ũkĩoha haleluya ĩtagwo roho wa gũkindĩrĩka nĩ ũragia roho wa gũkindĩrĩka nĩ ũragia nĩkĩ itarĩ ndakuona wa ndĩ ũcio ndiĩrĩga gũkuona nĩkĩ ũgũcũngaga my sister ngethe ũtũra ũgũcũngaga nĩkĩ twĩ kanitha-inĩ ũkwĩra my brother niĩ no ndĩraigua ũkamũhoera roho wa gwĩka atĩa nĩ kũrĩ na signs iria cionanagia mũndũ kwaga gũkindĩrĩka sign ya mbere nĩ mũrũrũ linga mũthĩ wĩ haha kũlinga mũthĩ wĩ haha mũthĩ wĩ haha mũthĩ wĩ haha kuonanagia mũndũ kwaga gũkindĩrĩka thĩinĩ wa ngoro yake na thĩinĩ wa meciria make mũndũ ũcio akoragwo aihũrĩte nganja thĩinĩ wa ngoro yake na kwaga kũiganĩra mwathani arogocwo kwaga gũkindĩrĩka nĩ kuuga atĩ mũndũ ũcio ndangĩehera nĩ iguaga andũ arĩa moigaga niĩ ndingĩehera nĩ mbara ĩyo ndiramĩehera ndĩrahũrana nayo kĩrĩu gũtirĩ andũ maragia ũguo mwathani arogocwo gwĩkindĩra nĩ kũrũgama gũtekwenyenyeka na kwaga ũndũ kwaga kwehera andũ arĩa othe matahotaga gũkindĩrĩka ndikane kũhota gũtũmĩrĩka thome haha Jude verse 13 Jude verse 13 watuonere tukota gũthomera kamũhari 13 ikoe gũtuonia kwaga gũkindĩrĩka Jude 1:13 verse 13 Judas kamũhari 13 karega atĩrĩrĩ ningĩ matariĩ ta makũmbĩ matangĩgirĩrĩka ma iria rĩrĩa inene reke tũthome hamwe ningĩ mahana ta makũmbĩ matangĩgirĩrĩka ma iria rĩrĩa inene mahũyũkaga maũndũ mao ma njono ta mũhũyũ ona mahana ta njata iria itakindagĩria cigĩrĩirwo ũhiũ wa nduma o nginya tene na tene ũcio nĩ mũndũ ũrĩa ũtangĩkindĩrĩka rĩnjũ nĩ rwathiĩ handũ onokorwo ndĩ rwathiĩ Mombatha amwe tũtirĩ twathiĩ Mombatha nĩ rwathiĩ handũ hena ndemu nene ya maĩ makũmbĩ macio rĩrĩa maroka arĩa manathiĩ Mombatha mokaga nginya kĩrĩa kĩ gũkũ hũgũrũrũ-inĩ mageka atĩa magakua gĩothe kana magathũkia magacoka ningĩ makoima kũu magacoka okorwo kuma na gatarũ ge kũu gakahũragwo gagathira gothe kwaga gũkindĩrĩka ona kũrehaga hathara mũno kũrĩ we na kũrĩ andũ arĩa mũikaraga nao nĩ ũndũ wa ũguo andũ acio mahana makũmbĩ macio na mahana njata iria itũraga itirũgamaga handũ hamwe itũraga ithiaga na kwaga gũkindĩrĩka kũrehaga kwaga kwĩhokeka gũtirĩ mũndũ kwĩhoka tondũ no ngĩrwo wĩke ũndũ mũna-rĩ ndiĩtĩkagia atĩ nĩ ũgwĩka tondũ ndingĩhota gũkwĩhoka ũtakĩrĩ msimamo nĩ kwaga msimamo kĩrĩkano kĩarĩ kĩngoiga atĩrĩ destiny ya andũ acio nĩ ũiro wa nduma o nginya tene na tene nĩ twathomera wega mũno ithomo rĩa mbere Joshua 5 hau kwambia mũhari wa mbere nginya 12 no nyende twĩcirie ũhoro wa mũhari kamũhari ke hau 13 11 na 12 na no kamũhari karĩa ke Exodus 16 mũhari wa 35 no reke tũthome gaka
kwaga gukindirika turakwona riu haha ciana cia Isiraeli ciarĩire mana mĩaka 40 nĩgetha tũthome hau twĩ hamwe. Na rĩrĩa maumire Egypt kana maumire Misiri, nĩ harĩ na gacĩra ũngĩthoma harĩa kĩambĩrĩria-inĩ kĩa Exodus na Deuteronomy, nĩ harĩ na njĩra mangĩathire na thikũ 40 makorwo me Kanaani. No mambĩrĩirie hau gũteta o rĩrĩa mathire makũra ũguo noguo mathĩna mambĩrĩirie. Na magagĩũka makiũrũra magĩthiũrũrũka matũraga mathiũrũrũkaga nginya mĩaka 40 ĩgĩthira. Na hau nĩho hena climax ya mĩaka ĩyo 40 kana mĩaka ĩyo 40 nĩho ngomahariga 11 na 12 nĩho kwenda tũthome nĩgetha tũhote ku understand. Ndiraikara mũno ino horo mũingĩ mũno ndĩramũhe. Chapter 5 verse 11 and 13. Nĩ kũrĩ maũndũ merĩ marĩa marehagwo nĩ kwaga kũiganĩra na marĩa mangĩtũma wage kuona roho kana wage kũgĩa na roho wa gĩkindĩrio, na marĩa matũmire ciana cia Isiraeli itũũre werũ-inĩ. Two main things. Nĩ kwarĩ na maũndũ mangĩ no nĩ kwarĩ na maũndũ merĩ. Wa mbere warĩ kũrega kũigua mũgambo wa Ngai kana kũribere gũkaragia mũgambo wa Ngai, na wa kerĩ warĩ gũcomplain kana gũteta. Na no ririkana wega mũno rĩrĩa Musa erirwo athiĩ arĩrie ihiga nĩgetha ihiga rĩrute maĩ, ciana cia Isiraeli cianegenire. Musa nĩ ũndũ wa marakara akĩrakara akĩgũtha ihiga, akĩũria ciana cia Isiraeli atĩrĩrĩ, mũkwendaga ngũtha ihiga rĩrĩ nĩgetha rĩrute maĩ nĩguo mũnyue? Hau Ngai akĩrakara nĩ othe nginya Musa akĩmwĩra ndageka atĩa. Roho wa complaining, wa gũteta. Ndiroiga atĩ gũtirĩ na mathĩna, ndiroiga atĩ gũtirĩ na ũritũ ũrĩa wĩkuo, no rekei twĩrute gũcokagĩria Ngai ngatho na kwĩhoka Ngai, na ũtugi ũcio tũina haha kũmenya atĩrĩrĩ twĩna ũtugi wa Ngai ũrĩa ũtũteithagia gwĩka maũndũ ma Ngai. Naguo mũthenya oro ũcio wa kerĩ thutha wa Bathaka ĩkĩrĩo irio iria cia o kũu mĩgũnda-inĩ ya bũrũri ũcio. Naguo mũthenya oro ũcio wa kerĩ thutha wa Bathaka ĩkĩrĩo irio iria cia o kũu mĩgũnda-inĩ ya bũrũri ũcio ithondeketwo igĩtuo mũgate ũtarĩ mũimbie ona ngano hĩhie. In short, kĩrĩkanĩro kĩroiga atĩrĩrĩ hau nĩ nĩguo andũ gĩthome. Rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciakinyire hũgũrũ-inĩ cia bũrũri wa Kanaani, mũthenya ũrĩa marũmire matunda kana maciaro ma bũrũri wa Kanaani, nĩguo mana matigire kura kuma igũrũ. Mana magĩtiga kura igũrũ. Na nĩ mũĩ atĩ rĩrĩa ciana cia Isiraeli ciakinyire werũ-inĩ majire macomplainire magĩteta mũno nginya Ngai akĩmahe mana. Na nĩ ũndũ wa ũkoroku o ũrĩa tũkoragwo nao makĩgeria kũiga mana macio nĩgetha makarĩa rũciũ na thikũ icio ingĩ mana macio magĩthũka, tondũ nĩmagire kwĩhoka ũtugi ũcio wa Ngai ũrĩa ũngĩhota gũ-provide every day, every minute in our lives. No mũthenya ũrĩa makinyire hũgũrũ-inĩ cia bũrũri wa Kanaani, marũma itunda rĩa bũrũri ũcio na maciaro ma bũrũri wa Kanaani kũrĩa Ngai ameriire nĩakamahe, mana magĩtiga kura. Na thutha wa hĩndĩ ĩyo nĩ ũraigua ũrĩa andũ acio maruithirio, generation ya kerĩ ya andũ arĩa maumire kũrĩa, nĩ ũndũ wa Ngai kũrakara nĩ makuire othe, no ciana ciao itiaruithĩtio, ikĩruithio na irua rĩarĩ rĩnene mũno nginya handũ harĩ na karĩma. Ithuĩ tũtigĩrĩirwo tũgĩthomera haha. Andũ acio makĩmachua, makĩgimara na makĩgĩa na spirit of permanence, na nĩkĩo mana matigire kura. Ũhoro ũrĩa warĩ mbere warĩ wa kũingĩra itũũra-inĩ na kũũraga andũ arĩa marĩ kuo na kũmegwatĩra, na responsibility igĩset in. Tuona kwaga kwĩhoka na kwaga kũigua Ngai
nĩ twakuona thĩinĩ wa ciana icio cia Isiraeli nginya ũrĩa matũmire mathire nginya magĩthondeka ngai ya mĩhianano na makĩanjia kũmĩhoya. Na tũigua ũhoro wa gũtinda tũgĩteta. Maũndũ marĩa mangĩtũma twĩgwatĩre roho wa gũtũũra kana wa gwĩkindĩra, wa mbere nĩ kũgimara. Ũguo tuona ciana cia Isiraeli ikĩgimarithio nĩ Joshua, the second generation. Ũgĩcoka ibuku-inĩ rĩa Galatia wa mbere rĩroiga atĩrĩrĩ, as long as Galatia 4 kamũhari ka mbere rĩroiga atĩrĩrĩ, ũrĩa ngũkiuga nĩ atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũgaĩrwo arĩ o mwana-rĩ, ndarĩ ũndũ atiganĩte na ngombo, ona atuĩka nĩwe mwene indo ciothe. Mwana, as long as nĩ mwana, ndarĩ ũndũ akoragwo atiganĩte na ngombo, tondũ mwana ndoĩ atĩ indo iria we wĩ nacio ciothe nĩ ciake. Mwana ndoĩ atĩ nĩ right yake, atĩ kĩrĩa gĩothe gĩkũu ndoĩ atĩ nĩ mwene itũũra, ndoĩ atĩ nĩ mũgai. No as long as nĩ mwana ndoĩ. Maturity na kũgimara gũtũteithagia kũmenya atĩ tũrĩ atũũri na nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũtake responsibility, na nĩ ũndũ wa ũguo ĩgacenjia ũrĩa twĩbihevaga. Ndũngĩrĩkia kanitha wĩinũkĩte ta mũndũ ũtarĩ wa kũndũ kũu ta mũgeni, nĩ wĩikaga ũguo ũkaingĩra ũkona kana kwĩna thĩna, ũkaria na your sister na your brother, mũkerana maũndũ merĩ matatũ. Maturity nĩ ĩtũmaga ũcenjie maũndũ macio na ũgĩe na responsibility ya kwenda kũmenya, na nĩ ĩrehaga responsibility o ta ũrĩa twĩna, na ũrĩa wonaga maũndũ na ũrĩa wĩkaga maũndũ ĩgacenjia, tondũ we wĩ mũtũũri ndũrĩ mũgeni, you are not a alien. Ownership nĩ ĩtũmaga roho wa gũtũũra nĩ gũteithagia gũkinya hau. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, nĩ ũhotaga kũ-defend indo ciaku tondũ nĩ ciaku. Mũndũ ndangĩgĩka ũguo aingĩre gwakwa okĩoe indo, okĩoe kĩndũ, nĩ tũgũtindĩkana, githĩ tiguo? You defend, nĩ ũkũ-defend na nĩ ũrũagĩrĩra kĩndũ because of tondũ you have an ownership of it. Na nĩkĩo tũroiga, this is our church and nobody can tunya. No nĩ tũrabatara gũtuguthi a step ahead. Tũrũĩrĩre na tũ-defend kĩ? Tũ-defend kanitha witũ. Belonging. Kwaga kũ-belong ona thĩinĩ wa family yaku na thĩinĩ wa andũ anyu na thĩinĩ wa ĩkwaga kũ-belong thĩinĩ wa mũciĩ. Ũngĩhika wĩigue ndũiganĩire thĩinĩ wa mũciĩ ũcio wahika, ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka. No ũngĩhika na ũiganĩre na ũkinye, nyonaga mũikaikara kaigua mũndũ oiga, niĩ mũndũ ndangĩthaka na gwakwa, niĩ mũndũ ndangĩthaka na ciana ciakwa, ĩtiga gũthiaga nake mũthuri nĩ mũkĩũra tũiguaga wĩ ingĩkora ũguo ũkaigua wĩ taheo ka example ka andũ magĩtravel, tũraheo nĩ mwarimũ atĩ wĩikare gĩtĩ gĩa thutha, mũtumia waku ikare haha mbere, ikare haha mbere na ndĩ haha thutha, wabidi haha mbere, tũtiragĩthiĩ thabarĩ ya kũnene na hena andũ maikarĩte nao. Hĩndĩ ciothe ngĩona makĩaria na ndĩ haha ũngĩkorwo hĩtia kũrutwo thimũ. Belonging, ownership. Githĩ tiguo gũthiaga? Nĩ ũmenyagĩrĩra indo ciaku na nĩ ũmenyagĩrĩra kũu ũretania nao. Wa kana kũmenya nĩ kũrehaga ũhoro ũcio wa gũkinyanĩra na kũiganĩra. Na kũmenya gũtũmaga ũkamenya atĩ no ũhote kũina, ũkamenya atĩ no ũhote kũhunjia, no ũhote gũthoma ithomo, no ũhote iheo ciaku iria Ngai akũhete ũgacitũmĩra gũtungata Ngai na gũtungata andũ aku. Kũmenya nĩ kũrĩ maũndũ merĩ. Wa mbere wĩmenye we kĩrĩa wĩ nakĩo na kĩrĩa ũngĩhe Ngai na andũ ake. Wa kerĩ ũmenye Ngai. Kũmenya maita maigana? Wĩmenye na ũmenye Ngai. Kũringana na Efeso hau gũgĩcoka harĩa kĩambĩrĩria, kĩrĩkanĩro kĩratuĩka atĩrĩrĩ, atĩ tuorĩte mehia-inĩ, 2 verse 1 to 3, atĩ
tuorete mĩehia-inĩ na in trespasses cia mĩhia. But God nĩ ũndũ wa tha ciake agĩtũtua ciana ciake na agĩtũriũkia nĩgetha tũtũũre twĩ muoyo. Wa kerĩ, twabuataga maũndũ ma thĩ ĩno. Twabuataga maũndũ ma thĩ ĩno hĩndĩ ĩyo. Wathiaga kũrĩa ũkwenda, wekaga ũrĩa ũkwenda, wandĩbwaragia ũkwenda. Mũndũ akwarĩria ũkamũhe ciugo, ũkamũhe ũhoro wa Mwangi, akarigwo rĩu hĩndĩ ĩyo wekaga ũrĩa ũkwenda. No rĩu ũtugi wa Ngai nĩ wĩkĩte atĩa? Nĩ ũgũkinyĩrĩire na ũgakũgarũra ũgagũtua kĩndũ kĩngĩ. Na ũcoke ũmenye atĩrĩrĩ, atĩ ũguo wee ũhana ũmũthĩ ũyũ, ndũhana ũguo nĩ ũndũ waku, no nĩ Ngai ũkũrutĩire wĩra. Na Jesũ okire nĩgetha akue mũtharaba-inĩ nĩgetha ũtuĩke kũhana mũthenya wa ũmũthĩ. And so ndagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo oro ũguo na gwĩka maũndũ o ũguo bothe, tondũ wee wĩ mwana wa Ngai, wĩ mũgai hamwe na Kristo. Hallelujah. You are a brother to Jesus. Wĩ thĩinĩ wa Ngai nake Ngai e thĩinĩ wakwa. Na tũmenye atĩ tũriũkĩte hamwe na Kristo. Twakuire thĩinĩ wa mehia na tũkĩriũka hamwe na Kristo na tũtũũraga na Ngai in heavenly place. That is why twagĩrĩirwo nĩ kũrũgama na Ngai na maũndũ ma Ngai. Wa mũico, atĩ tũrehetwo hakuhĩ na Ngai nĩ thakame ya Kristo. Tũkarehwo hakuhĩ na Ngai nĩ thakame ya Kristo. Tũkaingĩra thĩinĩ wa Kristo nake Kristo e thĩinĩ wa Ngai. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, twĩkũ? Twĩ thĩinĩ wa Ngai. Twĩ thĩinĩ wa Kristo nake Kristo e thĩinĩ wa Ngai. Eve, mũtumia wa Adamu, rĩrĩa anyitirwo nĩ roho wa kũũrũra, lingani kũũrũra ũguo, atigire mũthuriwe, akĩatratwo nĩ maũndũ na iũndũ, akĩanjia kũũrũra ũrĩa tũũrũraga, akĩũrũra ta Saũlũ na hau, akĩũrũra na hau, acemania na nyoka, acemania na Shetani. Nĩ kũrĩ na mĩtĩ mĩingĩ mũno ĩrĩa Ngai amahete marĩ, na no kũhoteke no kũrora makiarĩte makĩria ma mĩtĩ ĩrĩ. Nĩ kũrĩ na mĩtĩ mĩingĩ mũno ĩrĩa Ngai yombĩte nĩgetha ĩteithie andũ, na matunda mega mũno, na marĩ na cama mũno ona hihi gũkĩra mũtunda ũyũ ũngĩ. No nĩ tondũ wa mũthiũrũrũko, nĩ tondũ wa kwaga gũtuĩka settled in spirit, in mind, na kwaga kũiganĩra, akĩũrũra na akĩhenio. Na nĩ ũndũ wa ũguo thĩna ũcio ũtũũrĩte nginya ũmũthĩ ũyũ. Akĩriganĩrwo atĩrĩrĩ, ũrerwo atĩ nĩ ũkũhana Ngai, ũkerwo nĩ ũkũhana Ngai we, ũgakwĩra atĩ nĩ ũkũhana Ngai. Akĩriganĩrwo atĩ Ngai amũmbire na moko make, Ngai akĩmũmba, akĩmũtithania, agĩcoka Ngai akĩmuoya, akĩmwĩkĩra mĩhũmũ yake, akĩmwĩkĩra roho wake. Ũguo nĩ kuuga atĩa ena Ngai thĩinĩ wake, nawe nĩ ta Ngai. No ahenio erwo atĩrĩrĩ, na Ngai ũcio thĩinĩ wake, wathiĩ kũmwetha na kũu gwake, nĩ haha thĩinĩ wa ngoro yaku. Bwana Yesu asifiwe. Gwĩthiĩ ũrĩa gwagĩthire, rũgano rwĩ Genesis 3:1-5. Amũico biũ, kũmenya Ngai. Kũmenya Ngai thĩinĩ, kũmenya Ngai na ũngai wake na hinya wake na ũhoti wake nĩ gũtũmaga tũhote gwĩkindĩra na tũrũgame tũtekwenyenyio na meciria maitũ mategũkuo hianĩrĩra, tondũ nĩ tũramenya Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ thĩinĩ witũ. Kũmenya ũtugi wake ũrĩa tũine haha, ũrĩa ũtugi ũcio ũrĩa atũhete tũhote gwĩka maũndũ marĩa twĩkaga, na kũmenya atĩrĩrĩ atĩ eho hamwe na ithuĩ every time, every minute, na atĩ roho ũyũ wa gũkindĩria wĩ Ngai-inĩ na wĩ hamwe na ithuĩ na no tũwĩhotere. Ũũ gũteithagia kũhota gwĩka maũndũ marĩa tũra-expectwo twĩke nĩ kanitha witũ, nĩ andũ aitũ, nĩ mũtungatĩri witũ, nĩ achidikoni witũ, na as a Christian
na responsibilities iria twinacio thĩinĩ wa mĩciĩ itũ na mawĩra marĩa tũrutaga na community ĩrĩa wĩikaraga. Mwĩkĩre waku ũgakorwo wĩ mwega na mũgima wa kũmenya Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie we na nĩ mũgima mũtũũrĩre waku. Nĩ ũndũ wa ũguo rĩ, Ngai nĩ agwĩtĩkĩtie we. Tara mũndũ ũcio wĩ hau mwĩre Ngai nĩ agwĩtĩkĩtie we. Ngai nĩ agwĩtĩkĩtie we. Ta wĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩ anjĩtĩkĩtie niĩ. God trust me. Ngai nĩ anjĩtĩkĩtie. Na mehia macio ũtindaga ũgĩciria ũhoro wamo. Maũndũ macio ũtindaga ũgĩciria mahakĩrire ta ene, matindaga makuohete hau. Ngai nĩ akuoheire. Mwathani arogocwo. Ndikanona gabica keho thĩinĩ wa Facebook. Nĩ bunda ĩkoragwo yohereirio mũtũngi ũtarĩ kĩndũ. Bunda ĩkohererio mũtũngi ũtarĩ kĩndũ. No tondũ nĩyamenyerire kuohererio hau, ĩtũũraga ĩthiũrũrũkaga na no gũthiĩ. Your past mistakes are forgiven. Ngai nĩ akwĩhokete na nĩ akwĩhokeire wĩra waku. Nĩ ũndũ wa ũguo wĩtĩkie Ngai because you are not a mistake. Wĩtĩkie Ngai tondũ we ndwombirwo na mahĩtia na ndũkĩte gũkũ kamwende na mahĩtia. Ndũikarĩte thĩ haha na mahĩtia. Ĩrĩa ũranyita wega. It is not by accident that wokire gũkũ. It is by a design ya Ngai. Tina mahĩtia. Wĩ gũkũ na wĩ mũciĩ ũcio kũu gũikara, kũu gwĩtagwo gwaku. Kũu nĩkuo gwao na nobody can twin. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩkũgirĩria wĩgwatĩre Ngai ũcio na wĩhagwatĩre roho wa permanence. We nowe ũngĩngĩ. We nowe wĩigĩrĩrĩirie na we nowe ũregete gũtungata Ngai. Tondũ indo icio ciothe Ngai nĩ akũhete, it is at your disposal. So God believes in you, so believe in yourself. Ngai nĩ agwĩtĩkĩtie, we wĩtĩkie nawe nĩgetha ũhote kũruta wĩra wa Ngai na ũhote gwĩka maũndũ marĩa mothe magwetereire tondũ nĩ maingĩ. Na tũtirathiĩ ithuĩ COVID ĩrokire ratũtigwo haha. Rĩu mũreciria kũndũ mũrathiĩ? Mamwandaire gũtirĩ kũndũ mũrathiĩ. Haleluya. Tũrute wĩra wa Ngai tondũ Ngai ũguo nĩguo aratwara. Ĩra mũndũ ũcio ũngĩ wĩtĩkie Ngai na wĩtĩkie. Mwĩra wĩtĩkie Ngai na wĩtĩkie Kristo. Kĩo gĩaku Mwathani gĩtũũragia muoyo na gĩkĩraga hinya. Gĩkĩgarũraga, gĩkĩhonagia, gĩtransformaga. Mwathani reke gĩkĩ ũguo thĩinĩ wa ngoro citũ Ngai. Tũteithie gwĩka maũndũ marĩa wetereire ithuĩ twĩke. Ngai ti andũ angĩ wetereire meke. Ngai ti andũ arĩa kũu nja wetereire moke meke maũndũ marĩa matũkoniĩ. No ithuĩ nĩ ithuĩ ũnekerete maũndũ macio twĩke. Tũhe hinya na ũhoti na ũtugi wa kũhota kũmahingia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. What
ciaku wega waku Mwathani ĩngĩ Mwathani maũndũ marĩa mothe tũhotithĩtie gwĩka Mwathani Ngai witũ ona marĩa maitũhete ma gwĩkaga o mũthenya marĩa matũhotithagia kuona indo ici twareha mbere yaku Ngai ũtũrathimĩre mawĩra macio Mwathani na ũrathimĩre mĩhang'o itũ ya o mũthenya Ngai witũ no twĩkage wega ũtũhe hinya no ũhoti Ngai witũ wa maũndũ macio mothe Ngai ũrathime ici nĩ ingĩ twatigwo cirathime Ngai no cigitegere itikarĩo nĩ ndũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku na rĩa Mũrungu Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tafadhali. Katume. Thank you. Mwathani agocwo. Njĩtĩkĩria thirikari nini ndĩmũmenyithie tu maũndũ maigana ũna nĩgetha tũhote gũtwarana wega mĩeri ĩno yũkĩte parish ĩno itũ ya All Saints Limuru. He mũndũ gũkũ ũtarĩ mũigĩrĩre moko? He mũndũ ũtarĩ mũigĩrĩre moko gũkũ? No angĩkorwo ndũrĩ mũigĩrĩre moko kana wĩna mwana ũrenda aigĩrĩrwo moko, kwĩna kĩrathi kĩa Saturday thaa 8, koguo no wone evangelist witũ Michael na nĩegũgũteithia na ũhoro ũcio. Na angĩkorwo nĩ ũrenda gũcokio kũrĩaga gĩathĩ no wone evangelist nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio na hau nĩegũgũteithĩrĩria. Na angĩkorwo wĩna ũndũ mũna ũrenda ũhoerwo, please ona evangelist kana Reverend Gabo part of the pastoral team nĩmegũgũteithia ũhoro-inĩ ũcio. Angĩkorwo wĩ mũgeni na ndũĩ Evangelist Michael ndũĩ ũcio, please ona evangelist nĩekũmũteithĩrĩria na ũhoro ũcio. Atumia kana ladies nĩkĩ na Gĩkũyũ? Ladies, tondũ kwĩ andũ matendaga gwĩtwo atumia. Ladies, mahoya ma ladies, kwĩna mahoya ma ladies first March nĩ All Saints Prayer Day. Koguo please thaa 10 nginya thaa 11 first March Wednesday, angĩkorwo wĩ available kwĩna mahoya mũthenya ũcio. Tũrete season ya Lent kana tũtakinyĩte Easter, kwĩ mweke ũcio wa kwĩnyerekia you know that season. Tũngĩgakinya hau nĩtũkoragwo na Ash Wednesday, na nĩ this coming Wednesday thaa 4 cia rũcinĩ, service ĩrĩa ĩkoragwo ya midweek no ndaina ĩyo nĩyo mũkaga mũno ya Wednesday. Kwĩna Ash Wednesday na kwĩna gĩathĩ, koguo if you are available please kwĩna mahoya mau ma Wednesday, you're welcome. Cell groups, leaders are cell groups. Acionea na nĩ kũrwara kana hena thĩna mũna, koguo angĩkorwo wĩna list ya members aku ũtonete kahinda-inĩ karaya ũguo, please rehe list umahe list ĩyo, nĩmekwanjia gũcarania na andũ acio tondũ nĩtũrenda kũmenya members amwe aitũ meku na nĩkĩĩ mataroka kanitha. So please angĩkorwo wĩ cell group leader, please take note of that. Kwĩna synod March yũkĩte in March, na nĩtũĩ kanitha wa Anglican nĩũrathukio nĩ maũndũ matigaine ũguo,
Agiũka na nĩ mũiguĩte